Mũigana wa kauntĩ 20 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, Rift Valley na igĩrĩ cia Western nĩ inyitire itemi harĩ ithurano cia kĩama kĩa UDA iria itabanirio ũmũthĩ harĩ itanya-inĩ rĩa gũthura maabithaa 20 a kĩama gĩkĩ ceceni-inĩ ciothe cia ũikĩria wa kura. Ona kũrĩ ũguo ithurano ici nĩ igũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ĩtiganĩte ta ũnyihu wa namba ya andũ arĩa meyumĩririe kũnyita itemi ithurano-inĩ ici. Kauntĩ-inĩ ya Kiambu atongoria makĩruta kĩama mahĩtia nĩ kwaga gũtabania mathomo maiganu kũrĩ amemba a kĩama gĩkĩ. Noguo gĩtũmi kĩa namba nini ya andũ arĩa meyumĩririe kũnyita itemi ithurano-inĩ icio na gũtuĩka icigo-inĩ ingĩ cia Kiambu amemba a kĩama gĩkĩ nĩ meyumĩririe na njĩra nene. Kuma rĩrĩa twathondekire kĩama gitũ, andũ arĩa makoretwo me maobici-inĩ makoretwo marĩ o a harĩa national level na andũ acio makoretwo me interim kana kũnyitĩrĩra gwa kahinda, na kwa hivyo ihinda nĩ ikinyĩte rĩa kuga atĩrĩ mwananchi nĩ athure mũndũ kuma harĩa thĩ, na nĩgetha andũ arĩa megũthurwo nĩ mwananchi tũkorwo tũgĩtwarana ũguo, na tũgũthurana twarĩkia haha tũthiĩ ward, tũthiĩ constituency nginya tũcagũre rĩu viongozi arĩa megũtongoria kitaifa kana thĩinĩ wa bũrũri. Andũ a gũkũ kĩndũ kĩrĩa marenda, marenda maendeleo, marenda gũkorwo thirikari-inĩ, marenda matarwo me thĩinĩ wa thirikari, marenda kĩrĩa kĩragayanwo bũrũri ũyũ makorwo marĩ amwe a arĩa maragaĩrwo, na nĩkĩo marenda gũikara thĩinĩ wa thirikari. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Nyandarua amemba a kĩama kĩa UDA mwena wa Kĩbĩbĩri nĩmendekithĩtie ithurano ici icokerwo werũ thutha wa arĩa mekũrũgamaga iturwa ngũrani cia kĩama gĩkĩ kwaga marĩtwa mao listi-inĩ ya arĩa megũthuragwo. Gũkũ maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha andũ kũhũthĩra mbeca ciao kwĩyandĩkithia na gwĩka kambĩini no mũthenya wa gĩthurano marĩtwa mao makaga. Rĩtwa rĩa mũndũ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũciri tondũ nĩ tũgũkaga kũmũthura ndarĩ ho, arabu marĩtwa mangĩ tũgakora nĩ maingĩ, ũgakora rĩngĩ mũndũ ũmwe nĩwe ũrathurwo ũgakora rĩaku rĩtirĩ ho, no niĩ rĩakwa nĩ ngorire na ndathura, na ũhoro wa gũthurana mũndũ tondũ nĩ ndirĩtwo ona ndagĩka ithano ciuma nyingĩ. Rithika nĩ gĩthurano kĩu gĩcokerwo gĩothe, candidate makorwo mekuo na gĩkwo mobilization ũrĩa kwagĩrĩire andũ merwo uchaguzi nĩ ũgekwo rĩngĩ. No na kũrĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ arokire gũikia kura yake ceceni-inĩ ya thukuru wa mũthingi wa Koilel kũrĩa atũgĩririe amemba arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũnyita itemi ithurano-inĩ ici akiuga ciama cia kĩũteti nĩ cia bata mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri kuona nĩcio ithugundaga mĩbango yothe ya thirikari ona mbere ya yũmbĩtwo. Chama ndio inatengeneza sera na ile sera chama inatengeneza ndio inatumiwa kuendesha serikali. So chama ndio inaendesha serikali kwa sababu ile mpango ya bottom up tulianza hapa mashinani na watu wa chama. Kaunti-inĩ ya Embu mũikarĩri gĩtĩ wa UDA Cecily Mbarire nĩ ateanĩirie mũhuhu atĩ ngumo ya kĩama gĩkĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhererekera akiuga ũcio nĩ mwĩĩro wa ngoro ũkoretwo ũgĩtheremio nĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro kuona UDA ĩthiĩte na mbere kũgĩa na hinya ona makĩria gũkũ akĩgweta ũhotani wao gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Mbeere North ta kĩonereria. Kĩama kĩa UDA gĩtingĩkua Mount Kenya korwo nĩ gĩakuire kinde tũtingĩacindirwe Mbeere North. Ũmũthĩ andũ aya othe mayatha maũkĩte kũbanga kũbanga raini mathure officials ao mangĩauma kwaga korwo twĩ akuũ. Rĩu nĩrĩo UDA kũgĩa vinya kwĩ mbere. No andũ makoretwo raini-inĩ kuma thaa ithatũ cia kĩroko, koguo nĩ ndĩramacokeria ngatho mũno na warora nĩ ndakena nĩ ũndũ nĩ andũ makoragwo makĩaria na kũu nja makauga anga nĩ gwathire, nĩ tũrenda gũcokia kĩama gitũ na kĩama gitũ tũrauga tũtingĩgĩte nĩ ũndũ nĩ ithuĩ twagĩthondekire. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩthire na mbere icigo-inĩ ingĩ iria ikũnyitaga itemi ithurano-inĩ ici ta kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa ambunge wa Mbũgũ Wainaina wa Othaya na mũrunawe wa Mathĩra Eric Wamũmbi maugĩte tabarĩra cia ũtambia wa thitima, kũrũgamia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ nĩ mamwe ma marĩa megũkorwo magĩtwarithia na mbere nĩguo kũhingĩria aikari ciĩranĩro ciao. Kuonania kũrĩa andũ acio maumĩra nĩ kuonania nĩ marutĩrwo wĩra. Ũguo kĩrĩa tũgwĩkĩra nĩ nginya tũkuongerera ngia nene ya kũruta wĩra makĩria nĩguo andũ acio makene makĩria. Na nĩkĩo tũraugire haha tũrauga atĩ kĩrĩa gĩgatũma ithuĩ tũthiĩ rĩrĩa tũgakinya kũria wĩra mũndũ akaigĩrĩra kandi yake metha igũrũ wĩra ũrĩa arutĩire Wanjikũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.